ndacakaya ndihubite nguo ya ikonia na ngaikara haha rukungu-ini hotekete. Bwana Yesu atukuzwe. Ureciria mundu ucio aikaire handu hahana atia? Ucio ni mundu ungigutha? Ucio ni mundu ungihutia? Ati ndina nguo ya ikonia na ni gucakaya ndiracakaya na haria njikaire ni hotekete. Ucio ni mundu murikirie. Ucio ni mundu ageria kwira andu aria rera haha atiriri ndamuthaitha ndi handu horu. Na kwere mwene turikiraga na ndeto cia andu moka gutwira me handu horu. Mundu ucio arakwira tha icio njagithitio ni Ngai weta mundu njigwira. We arageri gukwira atiriri haha njikaire kironda giakwa kiraconwo ni ngui ngaigua ruo no tondu Ngai ndahete tha nyingatira ngui ino ndeithia. Ni kuri hindi gukinya itari muting'oe ihurwo ngi ni andu. Tene yahuragwo ni Ngai no igwa na gagatha. Ni gukubidio na inyuĩ riu aya matiri na muting'oe riu bahure ingi. It is their time. Na ndimwirire atiriri aiko kwanyu kwina andu marahihia weterere kuri o mugatiga kuhihia one day. Hindi atakahihia niguo akorwo gitubatara. Either ni uthuire kana nduthuire. Either turi a kanitha imwe kana tutiri a kanitha imwe. Either turi a one term kana two term. Hindi ugatubatara utekwenda kumenya nginya ni ndu icio. Hindi wakorwo ukienda kuona mundu wa kuma na thome uguo. Rĩrĩa ndathire kwa Jambeno ndakorire very crushed. Ngikora mundu ucio mundu mutindike muno ni maundu. Ni mumugiriirie o ni muru wa nyina ni ahurukire. Brandon nake ni thimu arahurira Karangu ndaroya. Brandon akajuri tugukua Kagema nake ngimwe mukue na ng'ongo. Tondu ruda arahurira uyu tuma ngari tuma ki tondu hindi bururi wothe ni utharurukire. Maundu mothe ni mathukire. Ta imagine oguo tu na agukunja gutharukite ri riu tonya muci. Hindi yo niguo andu mabataraga mundu hindi yo arauga Ngai ndanjiguĩrĩire tha na ni atihangitie ngoro yakwa. Riu ndĩraria ũhoro wa njugire kwĩ maruo maita maingĩ. Ndĩraria ũhoro wa ruo rwa gũtonyio kana gũkorio nĩ Ngai. Nigetha harĩa kĩanda tũrĩkĩrĩrie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ twĩ verse K. Twĩ verse 16. Ĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ ndĩrĩte nginya maitho makwa magatunĩha. Ndĩrona o marundurundu. Ngai ni kuri hindi muturire-ini ukinyaga ndurona kindu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kuri hindi at particular moment ni kuri hindi muturire uhanaga uguo. Gutiri kindu urona mbere uguo. Warora mbere ni nduma, thutha ni nduma, mwena na mwena ni nduma. Ngai ni akoragia mundu nduma. Wega wake ni ati o nduma-ini iyo ni oigwetha mundu wake. Bwana Yesu atukuzwe. Na aria murona ta mwina marundurundu menyai no gugathera. Menyai no gweka atia? No wathera tondu Ngai ni aheanaga utheri. Uru nawe ni wihie Ngai utheri ucio horerio nduma-ini. Riu ningi wicokie o nduma-ini. Mundu akauga ndirite maithori no tonete family no niririte. They have cried. Bwana Yesu atukuzwe. Andu aya ni maririte. Andu aya ni macakaite. Riu marendo ithuĩ tuke tumere atiriri after kurira kwanyu ri turi o hamwe na inyuĩ. Tondu ni uru mundu arire acoke hugure age andu. Bwana Yesu atukuzwe. Areke inde mwire ona ungikorwo wi billionaire ukorwo ni kiundu ta giki niguo menyaga andu ni abata. Gitoka kimwe itura giatura githiaga giathi Macakayaini ri gikaigwa mucio no wakuo gigatuma 100,000. Mucio ucio gigatuma 100,000 kiari gitana muno. Andu itura makimenya mundu ni atuheaga mbia no ndokaga. Na kiagikwirwo ni muka family ya itura riu riothe igicanga 100,000 o ria heanaga. Ikineana atwarirwo onao matiathire. Hindi yo niguo amenyire mbeca na influence tikuga undu. Andu niyo hinya wa mundu. Bwana Yesu atukuzwe. Andu niyo hinya wa mundu. Nderagwo ni muhunjia ungi atiriri tukiarangia aranjira ati bishop ni ui ni ubati kuhoya Ngai aguturirie kanitha waku na ashirika ingi ya muri wauga ati wauga ni kimutungatiri. Aranjira o mundu ahunjagia kuringana na ashirika ari enao. Aranjira bishop ona wina hinya atia nginya wa mahuri ndungihota kwanuka kanitha wina andu ana. Aya ahunjia makere haha ndungihota kwanuka kanitha wina andu ana. No mundu ena ashirika ingi maraugiriria amen nginya ni hota akuratha. Nginya ne wonagio. Nginya neema ne cukaga ona ugithii uguo nginya no gicoka ni wiguaga we he ona we he undu uroiga. Bwana Yesu atukuzwe. No ta ni uri ukira muthenya umwe Sunday uthii ukore ni andu ana. Nginya kihunjo ni gicenjagia. Maandiko maroiga atiriri haria haria ri kana tatu
magomanite Ngai aroiga hamwe na ithuĩ kĩhunjio gĩcenjagio kaja kinya kũmona ta mĩtigai gwĩtigĩra arĩ nario ithe witũ o Ngai ũcio ũtũmaga andũ macokanĩrĩre nĩ arĩtũingĩhia arĩa me mwena witũ nĩ waingĩ nĩ tũkona arĩa rĩu nginya ũkwanjia kũrora mwena ũrĩa wĩ kanitha ĩrĩa ĩna andũ aingĩ itũra rĩu ũhunjagia ũkoiga rekei ndĩmwĩre mwena wakwa nĩ gũkagwa 10,000 na mwena wa ũmotho kũgwe makiri 100 no niĩ nĩ ngarũgama ndĩonere wĩhokeku wa Jehova tondũ nginya aya nĩ wenda gũthaitha maikaikare. Bwana Yesu atukuzwe. Na hĩndĩ ĩyo ndũranĩrĩra umenye mũhunjia wĩna onayo ngĩto ta nĩ ũgatwĩria bone ona hunjia atũi aya ta nĩ ũkameta kanitha ĩna andũ aingĩ ona nĩ acenjagia mũhunjĩrie kũringana ũrĩa ahunjagia gwake. Ũngĩmwĩta kwene akorĩhĩe gũkũ andũ nĩ 2,000 nginya gĩthũngũ nĩ gĩũkaga nginya gũthioma nginya gũkĩra wega kwanja mũhunjia introduction. Now ladies and gentlemen, the man I am about to bring on the altar na mũhunjia ũcio agĩko na gwake acomoka vestry orĩtie chairman nĩ ingĩ rĩu njoke rĩu no hĩndĩ ya ndumare hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩona marundurundu rĩ nĩkĩ gwakorwo gũthiĩte hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩbatara andũ Karangu tũkĩte nĩgetha marundurundu mehere. We want you to have a clear vision na to ũmũthĩ ona twarĩkia mathiko we want you to remain with a clear vision tondũ nĩ kũrĩ kũndũ Ngai aragũtwara na nĩ akũrehete. Ũhũrĩtwo bara nyingĩ mũno bara iria ciothe ũhũrĩtwo na nĩ natakĩrĩ bara hatirĩ bara iria ciothe ũhũrĩtwo rĩu niĩ nawe nĩkĩ tũtarĩ twatũngio bara nene cia kanitha kũhikia mũtumia ũngĩ wa kerĩ rĩkĩ tũtahũrĩtwo rĩu na githĩ tũtirĩ akenu no ngorĩte no ngawakworĩte nĩkĩ. Remain with a clear vision. Nĩ kũrĩ ihinda rĩngĩ no na ihinda rĩu rĩngĩ rĩahota gũkaheo we ona arĩa angĩ magũthũire marĩage. Ngai ti guka wa mũndũ tondũ he mũndũ mũkũrũ gũtirĩ mũndũ mũkũrũ uga atĩrĩrĩ nĩ ndoka kũrĩ we guka witũ ũrĩ igũrũ ithuothe tũmwĩtaga ithe witũ. We address him the same tũmũhoyaga the same. Gũthera kwa ngoro nĩkuo tũtahanainie. Mũndũ nĩ atherie yake na wĩtĩkie Ngai ũtigane na thĩna. Ngai nĩ ekuo tongagia mũndũ andũ a Ngai niĩ ngĩonete andũ gũkũ ndĩrona nginya vaxo makĩgũra makari na matiarĩ mũndũ ina rwĩmbo rwake rwahitio kona mũndũ ũcio tũskiza na kĩgera kĩ nĩ agũra ngari. Ngai nĩ akũmaga thĩna na akahukia kĩnyararo na gũtirĩ ũtonga ũkagĩa ũtahereirwo igũrũ. Ũtonga wonekaga nĩ mũndũ kũruta wĩra na Ngai gũkwenda. Bwana Yesu atukuzwe. Kwĩ hĩndĩ gakinya nawe wĩra gĩa andũ ona niĩ ndiũĩ. Vasi ĩngĩ nĩgetha ndĩkie koiga atĩrĩrĩ no niĩ ndirĩ ũru njĩkĩte maũndũ maya mothe arekwo arauga atĩrĩrĩ no niĩ ndirĩ ũru njĩkĩte na ihoya rĩakwa kwĩ Ngai rĩtirĩ no cuke hatirĩ ũndũ njĩkĩte. Sometimes we undergo through pain ona tũtehĩtie. Bwana Yesu atukuzwe. Tũgeragĩra ruo ona ũtehĩtie to nginya ũkorwo wĩhĩtie nĩgetha ũgererio ruo. Ngai nĩ atũngagia mũndũ ruo na itũmi ciake. Bwana Yesu atukuzwe. Wethi ndũgakunĩkĩre mahĩtia marĩa njĩkĩtwo ndũkareke kĩrĩro gĩakwa ngĩrĩrĩra ihoto ciakwa gĩkirio. Ayubu akĩrĩra nĩ arera thĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩo thĩ nĩ ikunĩkaga aya kamũtue thĩ nĩ ikunĩkaga arera thĩ atĩrĩrĩ ndũgakunĩkĩre kĩhoto kĩa mahĩtia marĩa njĩkĩtwo tondũ thĩ thikũ ici na ndiũ kana nĩ nyonete gũkana na nyũ nĩ mũrona ũguo. Bwana Yesu atukuzwe. Ndikana nĩ nyonete ũguo ĩno thĩ thikũ ici rĩ mũndũ mahĩtia maratuĩka mahĩtia kũringana na andũ magũthũire. Ndikana mũranyita thĩno mahĩtia maratuĩka mahĩtia kũringana na ũrĩa andũ magũthũire. Atĩ mũgunyi no akorwo akĩnyua njohi for example no tondũ andũ nĩ mendete mũgunyi mauge mũndũ ũcio uma na juice no kĩnyua akorwo uma na juice no kũringana na andũ mamũthũire moige kĩnyua nĩwe ũkũnyua. Ũguo nĩguo kũrĩ thikũ ici na nĩkĩo Ayubu arera thĩ ndũgakunĩkĩra kĩhoto gĩakwa tondũ nĩ kũrĩ andũ matakoragwo mehĩtie no kĩhoto kĩao gĩgakunĩkĩrwo nĩ thĩ. Thikũ ici ona ũgĩtonya mbara-inĩ cia andũ ambaga gũthima level ya rũmena rwa thĩ igũrũ rĩa mũndũ ũcio. Bwana Yesu atukuzwe. Rũmena igũrũ rĩa mũndũ kĩ ũcio. Reke ngwĩre cege wa wiri we no ũte mũtumia na bitate mũtirate mũtiga kwenda heana rũtha. Oh Jesus, shut up. We no ũte mũtumia na cege ate na mwateanĩra the same time no we gũtuĩke nĩ ũragirwo
uyu ni muru ati Vito na mutete ni uria agio